O niguo rurenda rwa Wikipedia ruratarĩria Donald Trump na ngũbia yake njerũ. President wa 45 wa Amerika uria ukayukia muthige kuma gwi President Barack Obama uria makoretwo na thiriti ya wendo wa kumenana. Kuringana na arata hakuhĩ ya Trump, wendi wa gutongoria bururi wa Amerika wathugundirwo thutha wa kunyũrũrio ni President Barack Obama. Ari umwe wa andu aria marutaga mahĩtia utongoria wa Obama, President acokagiria Trump no rito wa ciugo ciake. I want to thank the Washington Press Corps. I want to thank Carol for all that you do. You know, the free press is central to our democracy, and nah, I'm just kidding. You know I've got to talk about Trump. Trump aciarirwo tariki 14 mweri wa ĩtandatũ mwaka-inĩ wa 1946 muciĩ-inĩ munene wa Amerika, New York. Thutha wa guthomera economics university-inĩ cia Wharton na Pennsylvania, athire kurugamirira kambuni ya baba wao ya wendia wa migunda na waki wa nyumba. Kambuni iyo niyo yacokire gituika yake. No ngumo yake yatambire riria ambĩrĩirie kuonekana TV-inĩ na thenema-inĩ itiganĩte. Gĩbindi kĩa Apprentice nĩho amenyekanire makiria. You know what, Summer? You're fired. You know what, Derek? You're fired. Utonga wake ũgĩtherema kuma waki na wendia wa nyũmba, mahoteri-inĩ na biacara itiganĩte. Nowe mwene na mwambĩrĩria wa macindano mothaka marĩa moĩkaine ta Miss Universe. Ni umwe wa andu aria atongu muno thiini wa thi, na ni aria kinya mwandiki wa mohoro igoti-ini akiuga ni amuthukiirie ritwa ni kumwita millionaire na ni billionaire. We're going to build the wall. We have no choice. We have no choice. Thabari yake ya kuhoya kura niyo iratumite andu aingi mone ta atangithurwo. Mĩario ĩrĩa araikagia andu aingi maronaga tarĩ mũtũhuko, no thutha wa maumirĩra ma gĩthurano ironekana tarĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa andu a Amerika marendaga kũigua. Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States until our country's representatives can figure out what the hell is going on. Arari na ihinda iritu agitwarithia na mbere kampeini ciake, undu nginya rita rimwe arutururirwo kiharo-ini ni arangiri yake ngũĩ ciĩ hakuhĩ gũtuthũka mũcemanio-inĩ wake. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013, bũrũri wa Amerika watũmĩire ya Kenya ndũmĩrĩri nũmu atĩ matua mangĩ nĩ makoragwo na maumĩrĩra. Thĩ ng'ima rĩu ĩrongoreirie maitho mayo bũrũri wa Amerika ũtongoria-inĩ wa Trump kuona kana matua mangĩ nĩ marĩ maumĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.